Thutha wa mũthenya mũgima mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩa maũndũ ma wĩra Anna Giboini Mwaure, atwarithia a ndege na kambuni ya ndege ya Kenya Airways nĩ maiguithanĩirie kũnina ndũgamano ciao na gũcokereria wĩra wa ũkui wa ndege wa mĩrigo na andũ thutha wa gũtharara kwa ihinda rĩa thikũ 4 kĩrũmanĩrĩrio. Mĩahu ĩno yerĩ ĩhũthĩrĩte mũthenya wothe wa Jumaine igoti-inĩ thutha wa kambuni ĩyo ya KQ gũthitanga atwarithia acio a ndege nĩ gũtabania mũgomo ona magirĩtio nĩ igoti gwĩka guo. Anene 11 a atwarithia a ndege makiuga marabatara thikũ ingĩ 7 gũcokia thitango iria mahandĩirwo, no mũcirithania Giboini akamoria kana nĩ mareka ithabu rĩa hathara ĩrĩa kambuni ĩyo ya ũkui wa ndege o hamwe na bũrũri irathiĩ na igũthiĩ thĩinĩ wa thikũ icio 7. And what's the best under the circumstances as senior counsel, because we are stranded, all of us. Nobody can travel in or out with KQ. So if you give you another 7 days, they're counting how many losses per day? 300,000 is 300 million is a week. So divide by that by 7. Thutha ũcio mũcirithania ũcio akagĩa na mũcemanio wa keheri hamwe na atongoria a atwarithia acio a ndege na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo ya ndege, na thutha agatha honge icio igĩrĩ icemanie na ciũke na kĩhonia kĩa ndũgamano ĩyo. So I have ordered them to talk and see whether we can have, even if it's a partial agreement for the time being. Na thutha wa mathaa 4 mĩahu ĩyo ĩgoka na ũiguano, mũcirithania Giboini agatha atwarithia a ndege macoke wĩra Jumatano ĩno thinacara rũcinĩ hatarĩ mĩkana ĩngĩ. We hope to see the flights back in the air, and then the pilots can engage with the airline, the CEO, the various ministers, and reach a solution that does justice to both parties. Agacoka agatha kambuni ĩyo ya ndege ya KQ ndĩgatacũkĩrie atwarithia acio a ndege ikinya o rĩothe. And acts a court order that Kenya Airways will not partake further intimidation of the pilots. They have to come to the table in good faith and negotiate this dispute. On the issue of the pilots resuming work tomorrow at 6, that's an order by the court. We are going to talk to the pilots. Arũgamĩrĩri a atwarithia a ndege magĩathwo nao mandĩke macokio ma gũtabania mũgomo mũgarũ wa watho gũgĩkinyĩria tarĩki 11 mweri ũyũ, na cira ũcio ũkagwetwo tarĩki 21 mweri o ũyũ, na mĩahu ĩyo yerĩ ĩgathwo nĩ igoti ndĩkarĩrĩrie ndũgamano ĩno mũingĩ-inĩ kana ona nyũmba-inĩ cia mohoro. And we are happy about today's order that has given a fairly balanced position on both sides, that the flights can resume, but again the welfare of the pilots is also protected in the meantime until the court has had a chance to deal with the matter conclusively. Kambuni ya ndege iraugĩte o mũthenya wa mũgomo ĩrateaga ciringi mirioni 300, na ũguo thĩinĩ wa thikũ 4 ĩno nĩ hathara ya ciringi birioni ĩmwe na ngiri magana merĩ. O mũthenya ĩrandĩkithagia hathara ya kũremwo gũkua mĩrigo ya ciringi mirioni 200, na thĩinĩ wa thikũ 4 ĩno nĩ hathara ya ciringi mirioni 800. Athii gatagatĩ ka ngiri 36 na ngiri 48 matinakuo, na hathara ya kũrĩhĩra andũ 2,000 mĩkawa, o hamwe na hathara ya kambuni ĩyo ya KQ gũthũkia rĩtwa bũrũri-inĩ na kĩmabũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.